Kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mĩhĩtũku, nyũmba itanyihire mũgwanja nĩ imomokete icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu na gũtiga thutha hathara nene ya ikuũ ũndũ ũmwe na mwanangĩko mũnene. Hwaĩ wa ira, andũ makĩria ya 70 marahonokire gĩkuũ CIARERA thutha wa nyũmba ya ngoroba 4 na ya 5 ĩrĩa ĩrathiaga na mbere na gwakwo kũmomoka itũũra-inĩ rĩa KIDFAMACO mwena wa Kikuyu. Ilianza kuklaki kitu kama saa 10 jana, alafu kulikuwa kuna korogwa, so hao watu wa korogwa wakaanza kusema hiyo nyumba inaweza anguka, ndio wakaruka nje. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde kamanda wa borithi wa mwena ũyũ wa Gĩkũyũ Ronald Kirui oigĩte gũtirĩ mũndũ ũragurarire hĩndĩ ya mũtino ũyũ, amu nĩ marambĩrĩirie gũthamia arĩa maikaraga hakuhĩ na nyũmba ĩno hamwe na mũikari ũngĩ ũmwe ũrĩa aikaraga nyũmba-inĩ ĩno ĩramomokire. Luckily enough, no one was injured during when this building was collapsing. Kirui eranĩire ũthuthuria mũkinyanĩru nĩ ũgũtabanio nĩguo gũikia ngono arĩa marakuruhanĩtio na waki wa nyũmba ĩno na nĩguo moerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. We have since started our investigation, a multi-agency investigation, just to get to the bottom of this matter to find out what really happened, what brought this building down. Andũ arĩa marĩoneire nyũmba ĩno ĩkĩmomoka moigĩte waki wa nyũmba ĩno ndũrarĩ mũkinyanĩru, makĩũria thirikari ya Kiambu gũthuthuria mĩako ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩguo ndĩkarehete hathara ta iria cikoretwo cikĩonekana hau kabere. As a people we are failing, as investors we are failing, because when you try and do shortcuts, it does not help. You should follow the laid down procedures when you are doing construction. Kũmomoka kwa nyũmba ĩno rĩu gũtigĩte mũingĩ wa Kiambu na ciũria nyingĩ cia ũrĩa nyũmba makĩria ma mũgwanja ingĩmomoka ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6, nao magĩkũmithia maabitha a thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ kunagĩra maitho onjoria arĩa maratabania waki matagũthingata mawatho ma mĩako na gũcũngĩrĩria mĩtino ta ĩno. And we are working with the county government of Kiambu to also bring down this other part of the building that is hanging precariously, so that this place will be safe as we continue with the investigation. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kĩnuthia Kĩambuthi wa Njoroge.